Thengio muno murore QTV na tafadhali kwa gwatheruka nyingi twa Mwangi wa Munuku nuno cine rungiro wega twarokanira na gihoka mwiruri muno kwa gutwarithia na mbere na njira njega na indagioka na ngora mwiruri kana John Mo atigana ndeto cia uteti nina ni nyigagira na ndeto cia iria cia muturire wa muthenya kwa o muthenya na muthenya wa umuthi ndira twaririe uhoro wa king'uki gikinde ta cancer kana murimu wa cancer uria ukoretwo ugithondeka kana ugithukia maundu bururi-ini na wiki ta igire hituku ni tukoretwo tukigwa atongoria aigana ona ni mahituka kana tatatu uguo ni makorwo makiuragwo ni undu wa murimu wa cancer twambiririe na Bob Collins wa Safaricom tugicokera na Ken Okoth MP wa Kuria Kibera na riu ningi tandu igire hituku turaigwa ati governor wa Kuria Bomet no Joyce Raboso na kinekorwo agite maisha make kumana na murimu uyu wa cancer ani umuthi akiuga ngurehere andu makorwo makereria horo wa murimu uyu na njira nyandanduku niguo tumenye ni hatuikagira mahitia na tumenye uria tungirunga na thiini wa studio kiri na ageni acio no mbere ya ageni acio mokite kuririkania ati gukwa QTV twina kihita kirathi na mbere kira turuga ni Zika na QTV hara korwo gituma namba kana wakorwo gituma QTV 4454 maita maingi to uria ukorwo ukihota na turu kohoro tukunegeria ngiri matano na weekend ino turakorwo tukunegeria ngiri 40 ariki majiga kia mbeca iria tukoragwo tukunegeria every weekend kana o mwisho wa wiki kuria uthi na mbere gutuma QTV 4454 na ngorikania ati watuma message iyo ni ukorwo gitio pin yako mpesa ukorwo gikira na no nginya korwo na ciringi 10 kana makiria thiini wa account yaku tondu uguo niguo ukorwo ukiingira kihita-hitani giki twa message yo arekia kurenga ciringi 10 na tugithia nacio cia Zika wagacira kimhuko harangire ndenda gukugacirithia kiugima wa mwiri muno makiri tugereria uhoro wa murimu wa cancer uria ukoretwo ugithumbura andu muno makiria guku bururi na thiini wa studio ndina ageni eri na ningumahe kahinda megwete no reke nyambe ndimagwete wa mbere etagwo Faith Wairimu wa Waraki no cio ngine Margaret Wanja wa Kiige na nimokire na ngwenda matugeithie magitwira onea na maumire ko twambiririe no yoguhiriirie eithia kwego muno wenwe Margaret niguo rora kamera iria ucokire ringi ritwa riaku no kire mwirori umire ko ritwa riakwa ni Margaret Wanja na nyumite organization itagwo Cancer Awareness Center of Kenya tukoragwo haha Kasarani na ni tukoragwo tugika maundu marahutania na cancer muno guthomithia aikari a bururi kana aikari a communities uria magiikarania wega na miri yao na ni tucokaga oho tugeka kindu gitagwo screening kana kumathima murimu wa cancer ni undu wa kugeria kumenya utana therema mwiri-ini no muno undu uria tucoka tugeka wa bata ni ati ni tunyitithanagia andu aria othe makoretwo marwarite murimu wa cancer aria marathie thibitari aria marikitie guthie thibitari tukamanyitithania tugathondeka kindu gitagwo support group iria icemanagia oro muthenya wa kana wa kiumia kia mbere kia mweri tukaririria maundu ngurani ma kugacirithia miturire yao ona hindi iria maragerera murimu-ini ucio wa cancer. Okay, thengio muno mundu gwitwo Margaret na thengio muno na gakunyitogeri muno gwa QTV. Asante sana. Ndire woka ukuri ingi. Asha. Tugacokia ngatho muno ni undu wa gwitana gwikira guka. Ngenete muno. Na uri mwirori he undu ungi wi mwisho bio thengio muno na ke ngwenda tugeithie na ke gitwire niwe u na umire ko. Muthikiriria wa Gikuyu TV ni ndakugeithia njitagwo Faith Wairimu wa Waraki nyumite guku Nairobi organization iretwo Two Sisters Divine Touch Company iria ndi director wayo ngika uhoro wa kwariria andu na gutuma meyaure mirigo ya ruo iria makoretwo mari nayo ni tondu wa kugerera uhoro uyu wa king'uki giki kiretwo cancer. The survivor wa cancer, cervical cancer, miaka 13 riu na ni nyonete andu aingi maragerera ruo ruru rwa cancer na makiria ni tondu ndari a caregiver ni undu kuri andu a family yitu mathiete through murimu uyu wa cancer maguhiriirie muno family members na thutha mutheri ni ndacokire ngigerera ruo rwari runene muno ndacokire kumenya
nĩ tondũ hatiarĩ na mũndũ wacokaga kũnjĩra ũhoro wa ndwari ĩrĩa mũthuri wakwa arwarĩte, ona atũthiĩte thibitarĩ nyingĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ iria cigwetagwo na marĩtwa manene, gũtiahotekire kũgĩa na ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wa kũmenya atĩ arwarĩte cancer, na gũthiĩ gwitũ kwa India kwarĩ matukũ-inĩ mathirĩte mũno nĩ tondũ diagnosis yarĩ wrong. Athondekagwo ulcers na akanyua ndawa cia ulcers, no thĩna mũnene warĩ cancer. Na ngoretwo ngĩarĩria andũ arĩa magereire maruo macio through the cancer center area, Margaret arĩ one of the directors, nĩ tondũ nĩ tũrĩ support groups cia survivors na nĩ tũrĩ support groups cia caregivers, na nĩ tũramarĩria na tũkageria kũmera meyaũre maruo marĩa magereire, nĩ tondũ andũ aingĩ marĩ na maruo macio na matiũĩ kũrĩa mangĩthiĩ. Okay. Yes. Thank you muno Faith. Yeah. Jugua magwĩta Faith. Faith. The social name. Niguo mũgĩtagwo ũguo. Wĩra twambĩrĩria kamũnda cukari kwĩ Margaret Sigũra twambĩrĩria nawe. We wĩna karũgano kegiĩ mũrimũ wa cancer. Ngwenda ũtambĩrĩrie rĩrĩ. No wahutia hanini ũrĩa nginya family. No nĩ ngwenda tũthiĩ thĩinĩ hanini kwa ndagĩka cigana ũna. Tũtwĩre atĩrĩrĩ. Wa mbere watwĩra nĩwe director wa Sister Divine Touch Company. Yes. Rĩciria nene rĩa kwambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ rĩ, rĩokire atĩa kana rĩokire ũndũ wake? Rĩciria rĩnene rĩa kwanjĩrĩria gĩkundi kĩu nĩ thutha wa kũgerera maruo macio. Na thutha wa kuona gũtirĩ kũndũ ona ndĩta mũndũ ingĩathire kũrĩa ingĩahotire kũgĩa na support system. Na ndarora bũrũri-inĩ witũ ngĩona gũtirĩ na foundation na gũtirĩ kinya mathibitarĩ marĩa marĩ kuo manene matirĩ na a setup ya ũndũ ta ũyũ harĩa andũ mangĩhota gũthiaga na makeitũrũra na makaria maũndũ marĩa magereire igũrũ rĩa andũ ao, kũmatekera care na kuona magĩthiĩ. Na ũndũ ũcio ũkĩhutia mũno na njĩra nene mũno, ngĩrĩrĩra Ngai na ngĩmwĩta na njĩra nene mũno, ngĩanjĩrĩria gwĩka online courses ndio wĩra kũrĩa gwa Toyota Kenya. Na after about 2 years after twacoka na twarĩkia kũhurũkia mũthuri wakwa, rĩciria rĩu rĩgĩkorwo rĩrĩ very strong. Na ngĩthiĩ na mbere na online courses na ngĩrĩkia my diploma and I'm pursuing my degree with the Zetech University. Na I formed the company in the meantime. But I already started counseling classes, counseling sessions. Iria tũkoragwo kinya na outdoor counseling sessions tondũ kũringana na harĩa bũrũri ũthiĩte na ũrĩa maũndũ mathiĩte, andũ nĩ maroima ũhoro-inĩ wa gwĩkwo counseling thĩinĩ wa a house setup or an office setup. Andũ nĩ marenda gũthiĩ kũndũ kũrĩ na quietness, kũndũ mangĩhota kũ-unwind, kũndũ andũ gũtarĩ na inegene, manegene maingĩ ma taũni kana inegene rĩa andũ. Na nĩkĩo gĩatũmire ngĩe na rĩciria rĩu. Na ona kũgĩte na maruo macio maingĩ rĩ, families no iragerera maũndũ mangĩ ikirĩte. Reke ngũrie Faith. Ndiũ kana nĩ ũkũigua wĩna kana nĩ ũkũhota kwaria ũhoro ũcio kana no wende kwaria ũhoro ũcio. Wauga mũthuri waku nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer. Ta twĩrĩre kwambĩrĩirie na ũrĩa wamenyekire ena cancer na ũrĩa gwathire. Okorwo hatina thĩna kwaria ũhoro ũcio. Hatigũkorwo hena thĩna, no kĩrema kĩrĩ oho. Na kĩrema gĩtũmaga mũndũ aririkane ruo mũndũ agereire. Njugie atĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa ruo mũno nĩ kũmenyera India.
na thutha wa gwika my own research. Tereka yuri mwamenyeire India ati ena murimu wa cancer. Niĩ ndamenyeire India. Guku bũrũri-inĩ akoragwo gũthondekwo kĩ? Athondekagwo ulcers. Na mwacokire kumenya ena cancer ĩrĩkũ? Arĩ na cancer ya liver. The cancer of the liver. Na ona tũgĩcoka kuona the solution ya kũmũtwara India rĩ, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na madagĩtarĩ mokĩte kuma India na mokĩte Upper Hill. Gũkĩgĩa na mũndũ woĩ kũrĩ ũndũ ndĩragerera tondũ mũthuri wake wakwa arĩ o Nairobi Hospital hĩndĩ ĩyo. Akĩnjĩra tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ũragerera kaũndũ gaka rĩ, kwĩna madagĩtarĩ moimĩte India no ũgĩe na second opinion. Hau hakũgĩra second opinion nĩo madagĩtarĩ macio moimire hau Upper Hill, harĩa ndathiĩte kũmona, makĩnjũria kũrĩa arĩ. Tũgĩthiĩ nao kũrĩa mũthuri wakwa akomete thibitarĩ kũrĩa Nairobi Hospital, na marora results ciake na treatment ĩrĩa aheagwo, nĩo marikomendire atwarwo India almost immediately. Tereka yuri atiriri akoretwo agĩthondekwo nĩ ũndũ wa ulcers kahinda kaigana atĩa? Ihinda rĩa mĩeri 6 kĩndũ nuthu mwaka, na nĩ anyuĩte ndawa icio mũno. Na ũrĩa twacokire kũmenya kana ũrĩa ndacokire gũtarĩrio twathiĩ kũrĩa India nĩ tondũ madagĩtarĩ ma India makwĩraga ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere, treatment ĩrĩa yothe marekĩra mũrwaru waku, consent yaku nĩyo ĩtũmaga mathiĩ na mbere the next ithondeka rĩu rĩngĩ rĩa mũndũ waku. Koguo ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ona mũndũ waku atathondeketwo next step. No ũndũ ũrĩa warĩ wa ruo mũno nĩ atĩ tuokaga gũkũ twathiaga thibitarĩ ĩrĩa admitĩtwo mahinda macio ma gũcoka gũthiĩ India, na tiga o kwĩrwo ndĩmũtware clinic kana ndĩmũtware athiĩ akone ndagĩtarĩ kwĩna surgery agwĩkwo rĩ, gũtiarĩ na njĩra nyandandũku ya kũgeria gũtaũra ũndũ ũyũ arekwo rĩ, tũkũwĩka kinya ihinda rĩrĩkũ na riumĩrĩra rĩrĩha. Rĩu madagĩtarĩ maya gũka nĩo mahingũrire maitho na kũnjĩra atĩ ũndũ ũrĩa mwega tũngĩeciririo kana ũngĩeciririo o tene warĩ wa kũgeria kuoya ini rĩu rĩake, kũrĩongerera hinya na kuongerera ini rĩngĩ rĩake. Tereka yuri atiriri amenyekire rĩu ena cancer ya ini ndeka cigana na thutha wa stage ĩrĩkũ? By the time amenyekire nĩ cancer rĩ, it was already stage 4. By the time twathiaga India rĩ, na after test ciao rĩ nyingĩ mũno rĩ, moimĩrĩra marĩa ona ndiahotire ona gũkamenyithia andũ kinya a family na ona kwaria mũno ũhoro ũcio nĩ tondũ warĩ na ruo mũno, nĩ atĩ already cancer yake yarĩ stage 4. Nako rĩrĩa athiĩte rĩa mbere diagnosis na kũnyua ndawa kũu gwake rĩ, nĩ kũngĩarĩ na ihinda rĩa gũtũma aikare ihinda inene gũkĩra rĩu aikarire, tondũ kuma kũrwara gwake na gũthiĩ gwake rĩ, tũtiaikarire kahinda kanene. Uga mwathire India mĩeri igana? Twathire India mĩeri 3 na akĩhurũka tũtiacokire nake. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 2016 mweri wa March nĩrĩo athire. Twathiĩte 2016 January mwisho. Na nĩtwa tũgĩthiĩ na mwanake ũrĩa madagĩtarĩ ma India marikomendete nĩwe ũgũtinio a portion of the liver, itumirĩrwo his liver. If the cells will not have spread very much, kana germs icio cia cancer korwo itigũkorwo cithiĩte mũno rĩ,
nĩ harĩ na mwĩhoko atĩ nĩ angĩatũrire muoyo. No rĩu nĩ tondũ wa ndawa icio anyuĩte rĩ, nĩ ciagucĩtie mahũri make na thĩ na njĩra nene mũno. Na hau nĩho ruo rũkoragwo rũrĩ rũnene mũno, nĩ tondũ ndawa icio anyuaga kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ mamwĩrĩte. Na niĩ ndĩ ta mũtumia wake rĩ, nĩ kũrora anyue ndawa icio ũrĩa kwagĩrĩire na arĩe ũrĩa kwagĩrĩire. Kumbe nĩ gũthũkia tũrathũkia makĩria. Ndio muga athondekagwo outside Kenya inde kwamenyekire ena cancer. Yes. Thank you mwana Faye. Kithobe tuikiria no tugicokeria kwenda tucokerie na Madam Margaret kuria kwa Cancer Awareness Center of Kenya. Ni ngwenda mutira atiriri ni ukirugano rwa Faye ati muthuri wake andaga no ithro oru na muthuri wake athondeka gukira gitariho. Undu mwe ni ngwenda gutwira atiriri haha ati mundu muno akenya ingi mamenya ati ndina murimu uyu riria maundu mathukire biu ni ngwenda tugicoka twaririe horo wa screening kana guthimwo na mundu akorwo akimenyeka ena murimu wa cancer tene okorwo ugithondekeka tene. Twacokereria. Thank you. Marori reke twambe tuikirie twina Madam eri umwe ni Margaret Wanja no cio ni Faye waraki retaru ni rigathe thina no stigo kiurio turaje horo wa cancer tondu kuona giki ni gituikite kingoki reke twambe tuikirie tugucokereria.